Njĩtĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana karibu sana nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ. Magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ tũrathomerwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Bobomen kuma kũrĩa studio cia Kameme kayũ ka mũingĩ karibu sana. Gatatũ tũkĩmũrĩka na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa marĩ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩraiga "Why millions of Kenyans are one disease away from poverty", atĩ Akenya mamirioni maingĩ matigĩtie ndwari ĩmwe tu mũciĩ wao thinĩkane, othe magwe ũkĩa-inĩ, othe mathĩne, mendie kĩrĩa gĩothe mũndũ enakĩo. Andũ acio mararĩ na kanyamũ macoke gũtuĩka tarĩ ahoi a rwĩga. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mĩtaratara yothe ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩharaganĩte. Mũtaratara ũrĩa twerĩtwo atĩ nĩ wa gũteithia Akenya wĩtagwo wa SHA, gĩkĩ gĩtuĩkĩte gĩtango, gĩtuĩkĩte tarĩ ruo rwa Kenya. Andũ nĩ makoretwo makĩaria na andũ magakaya mũno, mathiĩ thibitarĩ matirahota gũkorwo makĩamũkĩra ũteithio rungu rwa mũtaratara ũyũ wa SHA. Ona andũ aingĩ rĩu nĩ macokereire maũndũ ma gwĩkithia harambĩ, rĩmwe mageka harambĩ ona makĩria memwe, na ona meka harambĩ icio andũ magagĩkorwo matirakinyia mbeca cia ũrigiti. Kĩũndũ gĩkĩ kĩhanĩte tarĩ thĩna mũtheri. Ngathĩti ĩno ĩraiga Akenya aingĩ, mamirioni ma Akenya, ndwari ĩmwe tu ĩngĩoneka bamĩrĩ-inĩ ciao, andũ acio nĩ mathinĩkana. Andũ acio mekwendia ng'ombe, mendie mĩgũnda, mendie kĩrĩa gĩothe menakĩo, na hihi ona monagie nũngĩgũra nyau. Gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩna kĩrĩa twĩ nakĩo kĩgiĩ mĩtaratara ya ũrigitani, gĩkĩ twĩrĩtwo atĩ nĩ SHA. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria gũtirĩ ũguni ũkoretwo wĩho. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩraiga "Linda Mwananchi, we smell a rat". Arĩa maraiga ũguo nĩ tuge arĩa aregani kĩama-inĩ kĩa ODM, Edwin Sifuna na mbũtũ yake. Maraiga gĩkĩ nĩ kĩihũ tumbĩkĩirwo, na maraiga moimbĩkĩirwo kĩihũ nĩkĩ? Tondũ makoretwo mĩcemanio yao ĩrĩa makoretwo magĩthiũrũrũka nayo gũkũ bũrũri-inĩ makĩmĩta Linda Mwananchi, no rĩu Linda Mwananchi ĩno ti yao. Nĩ kũratuĩka he mũndũ ũteng'erete kũrĩa kwa registrar wa ciama cia gĩũteti, na ũyũ agacoka akaigithia rĩtwa rĩrĩ rĩrorete gũkorwo rĩkĩandĩkithio ta kĩama gĩa gĩũteti. Nĩ kuga Sifuna rĩu marĩhũthagĩra rĩtwa rĩene, rĩtwa rĩrĩ rĩa Linda Mwananchi, kaũndũ makoretwo menako rĩu ti kao. He mũndũ ũhanyũkĩte, no korwo nĩ mũndũ ũkĩhanyũkĩte nĩgetha agagĩcoka gũkĩmenderia rĩtwa makĩrĩenda ta ũrĩa kwarĩ kĩama-inĩ kĩa ODM. Nĩ kũririkana mũndũ wandĩkithĩtie kĩama kĩa ODM agĩcoka gĩkĩhũra ndeto ĩyo yothe thũgũrĩ. Kana hihi no korwo nĩ thirikari ĩrenda kũmateng'ũra, gũtirĩ mũndũ ũramenya kwa ihinda rĩrĩ. No he mũndũ ũretwo Wanyonyi wĩyumĩrĩtie na akoiga nĩ aigithĩtie rĩtwa rĩrĩ kwa registrar wa ciama cia gĩũteti. Ngathĩti ya The Standard, "Ruto's Spanner Girl", na mũndũ ũrĩa ũhũrĩtwo mbica haha nĩ gavana wa Homa Bay etagwo Gladys Wanga, na ngathĩti ĩno ĩraiga ũyũ rĩu nĩwe mũndũ wa moko. Eke twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard. Kĩama kĩa ODM rĩu nĩ kĩhanĩte tarĩ kĩama President William Ruto arahũthĩra gwĩka kambĩini ciake cia mwaka wa 2027. Mũbango wothe nĩ ũroneka wĩho wa gũthondekania ODM ta kĩama kana macini ya President William Ruto ya gwĩtwarithia na gũkinyanĩria matanya make ma 2027. No mũno kũratuĩka chairperson, kana tũmwĩte chairman wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Gladys Wanga, we mwenyewe no ũkoretwo agĩtongoria maũndũ megiĩ ũhũrĩri marebe wa President William Ruto, na gũkoneka Gladys Wanga ndeto ĩno aramĩtwarithia mburuguto. Ndeto cia arĩa moĩ wega maũndũ maya, andũ a thĩinĩ, nĩ maroiga wega Gladys Wanga atĩ nĩ harĩirie gwĩka ũndũ oro wothe, ona kũngĩkinya maũndũ marĩa gwĩka nĩ maũndũ mangĩharagania kĩama kĩa ODM, bata nĩ aheo gĩtĩ kĩa deputy president. Ngathĩti ĩno ĩraiga maũndũ marĩa mothe Gladys Wanga areka maũndũ maya arongoreirie gĩtĩ kĩa deputy president wa bũrũri. Gũtirĩ ũndũ oro no mwatangĩka nginya handũ kangĩgĩkinya atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM, kĩama gĩakĩtwo nĩ Raila Odinga kahinda-inĩ ka mĩaka 20, na kĩngĩgĩkinya nĩ gĩkũharagana, no kĩharagane kana no akĩharaganie, bata nĩ akorwo agĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra President William Ruto kambĩini, na mũno makĩria matanya make nĩ gĩtĩ gĩkĩ ndagweta kĩa deputy president. Reke ngũhe ndeto ici wegega. Chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Gladys Wanga nĩ mũndũ wĩna mĩbango na matanya. Wanga nĩ ehĩtĩte na akerwo makenia atĩ kĩama kĩa ODM no nginya gĩkorwo gĩkĩnyita mbaru President William Ruto tũgĩthiĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027, na akoiga hĩndĩ ĩyo no nginyagia Ruto akahotana nĩgetha ĩkorwo akĩingĩra wathani-inĩ itĩna rĩake rĩa kerĩ. No Gladys Wanga agĩthiĩ na mbere na maũndũ maya, ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ndarĩ na itherũ na ndeto ĩno. Ĩno nĩ ndeto erũmĩire kĩni, ĩno nĩ ndeto ehĩtĩire. Ndarenda kũigua kana kuona ũndũ oro wothe ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mũhĩnga na Ona ndarĩ na bata na maũndũ marĩa mangĩgĩcoka gũka thutha-inĩ, ona maũndũ maya mangĩgagĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ makũhotomia kana hihi ona kũnina kana kũharagania kĩama kĩa ODM. Ndarĩ na bata na maũndũ marĩa magoka. We areciria maũndũ megiĩ 2027, na areciria mũno ũrĩa President William Ruto agagĩkorwo akĩhotana kũingĩra tamu-inĩ yake ya kerĩ. Wanga, ngathĩti ĩno roiga, erũmĩte kĩrĩ na hinya mũno atĩ nginya ndarĩ na bata na kana ODM nĩ ĩgũcoka gũtinĩkanga tũcunjĩ, ona ndarĩ na bata kana ODM no ĩkinye handũ ĩngĩthira. We bata nĩ kũrĩa arorete gũkorwo gũgĩkinyanĩra. No akĩaria nĩ aroiga kĩama kĩa ODM no nginya gĩgakorwo thirikari-inĩ mwaka wa 2027. Haha hena maũndũ merĩ mangĩgĩkorwo meho kũringana na ataaramu arĩa moĩ maũndũ maya ma gĩũteti. Wanga akiuga no nginya ODM ĩgagĩkorwo ĩrĩ thirikari-inĩ, nĩ kuga aroiga atĩ President William Ruto hihi no akĩrũgame na kĩama gĩkĩ kĩa ODM, kana hihi akoiga kĩama kĩa ODM no gĩgĩkorwo gĩgĩthondeka mũngano nĩgetha President akarũgama ta coalition candidate, harĩa magagĩkorwo manyitanĩte magagĩthondeka mũngano nigetha mangĩgakĩhotana macoke gũtuĩka nĩ megũthondeka thirikari me hamwe. Maũndũ-inĩ maya mothe ma gũtindĩkĩrĩria ngwatanĩro ya ODM na kĩama kĩa UDA, Wanga kũratuĩka nĩwe ũkoretwo arĩ ho gatagatĩ-inĩ. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩka maũndũ maingĩ na gĩkoiga atĩ no nginya gĩgĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na kũmatha ngirimiti na hihi ona maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria ũthondeki wa gĩthirikari na kĩama kĩa UDA. Na kũratuĩka maũndũ maya nĩ mamwe marĩa makoretwo magĩtindĩkwo nĩ Gladys Wanga. No ndeto ici rĩu kũratuĩka nĩ irarehe thigithigi na nĩ irehete ũrugarĩ mũno, andũ amwe makĩona Wanga nĩ kwendia arendia kĩama kĩa ODM mũnara-inĩ ũrĩa ũroneka karĩ mũnara wa ũguni wake we mwenyewe, kũrĩa amwe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM mambĩrĩirie kũgĩa na njika na makambĩrĩria kuona kaĩ maratwarwo mũnara-inĩ nĩ Wanga nĩgetha akĩmatwara thũgũrĩ we akorwo rĩu nĩemathĩra na nĩegucĩria na mwena wake andũ a hakuhĩ mũno nake. Na aya nĩ andũ a thĩinĩ mũno kĩama-inĩ kĩa ODM, nĩ maroiga atĩ Wanga e tayarĩ gwĩka ũndũ oro wothe ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkwo, nĩgetha agagĩcoka gũtuĩka nĩwe chief mobilizer wa President William Ruto kũrĩa mwena wa Nyanza. Arenda gũkanatuĩka William Ruto akĩingĩra mwena wa Nyanza aragerera mũrango-inĩ wake, na nĩwe ũrĩgĩkoragwo ahana ta koigi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Oho nĩ kũratuĩka atĩ Wanga nĩwe ũkoretwo agĩtindĩka mũtongoria wa kĩama Oburu Odinga mena gacigĩrĩra kanini mũno ka ateti, na atĩ ateti atarĩ rĩu nĩo makoretwo magĩtua nĩo ODM. ODM ti andũ othe, rĩu ODM ĩhanĩte tarĩ gacigĩrĩra ga ateti anini mũno, na kũratuĩka aya nĩo makoretwo magĩtua matua mothe makoretwo magĩtuo, atĩ ona mũtongoria wa kĩama Oburu Odinga nĩ ta kũnyitwo anyitĩtwo agagĩcoka gũtwarithio njĩra ĩrĩa ĩroneka nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩkĩguna amwe aya ateti arĩa ndaiga nĩ ateti anini mũno arĩa maratua matua mothe kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Nĩ kũratuĩka Wanga areka maya mothe tondũ nĩ acorete gũthiĩ ciaca-inĩ cia igũrũ wa kĩama kĩa ODM. We ndararora o kĩama kĩa ODM, ararora ũrĩa angĩgĩkorwo akĩambatĩra kana angĩyambatĩria gĩciaca-inĩ, na kũratuĩka kĩrĩa aracorera ũtukũ na mũthenya nĩ gĩtĩ kĩmwe tu, na gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa deputy president. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa thaa ici gĩikarĩirwo nĩ Kithure Kindiki. Kĩama kĩa ODM nĩ gĩkoretwo gĩkiuga gĩtirĩ gĩtĩ kĩngĩ kĩrenda gũkĩra gĩtĩ kĩa deputy president. Mbere nĩ mokĩte kũhana karĩ maeni mararia na makahũra ndeto ĩno gĩthioro, makoiga to nginya makorwo magĩetha gĩtĩ kĩa deputy president, no rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ kĩama kĩa ODM gĩtirakoma na gĩtirahitha. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩroiga no nginya magĩkorwo makĩnengerwo nuthu ya thirikari, no makĩneagwo nuthu ya thirikari nĩ makoretwo makiuga gĩtĩ kĩrĩa mena bata mũno nakĩo nĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩirwo nĩ Kindiki. Mũtindĩki wa ndeto ĩno yothe kũratuĩka ti ũngĩ nĩ Gladys Wanga. No haha kũratuĩka no harĩ na macindano ma thĩinĩ, tondũ gũkũ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president no kĩrendwo nĩ Hassan Joho, ũrĩa nake ũkoretwo agĩka maũndũ kũrĩa gĩcũa-inĩ, na maũndũ marĩa Joho areka nĩ maũndũ ma kwĩiga wega ta mũndũ onake ũngĩoneka nĩ akinyanĩire gũkorwo akĩneo gĩtĩ kĩa running mate wa President William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Wanga agĩthiĩ na mbere na gwetha ũnene, nĩ kũratuĩka oho nĩ arageria mũno gwĩtua atĩ no ekĩre iratũ cia Raila Odinga atĩ nĩgetha acoke gũkinyanĩra gũtuĩka kingpin wa Jaluo kũrĩa mwena wa Nyanza. No ona haha ha ũ kingpin, gĩkĩ kĩũndũ gĩa ũ kingpin nĩkĩo aracora mũno ekĩre iratũ cia Raila Odinga. No ngathĩti ĩno rĩga ona haha ti hahũthũ, hena ngucanio, tondũ no harĩ andũ angĩ makoretwo makĩrongorio kana kuorotwo. Babu Owino nĩ ũmwe, hena Raymond Omolo, ũndũ ũmwe na John Mbadi, minister wa mbeca, othe nĩ makoretwo na wendi mũnene wa kũgaya hinya wothe ũrĩa warĩ na Raila Odinga mwena wa Nyanza. Wanga nĩ gavana wa Homa Bay, no nayo gavana wa gĩcigo gĩkĩ ndarathoma ibuku rĩmwe na governors arĩa angĩ ta Anyang' Nyong'o na James Orengo. Aya mena woni atĩ ngwatanĩro ya gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA ĩno nĩ ngwatanĩro ĩgũka kũhotomia ona hihi kũnina kĩama kĩa ODM. Aya nĩ amwe makoretwo marĩ mwena wa ũregani, ona gũtuĩka mũndũ ta Nyong'o nĩ gũkira akirĩte. We Orengo nĩ akoretwo akĩaria maũndũ maya cararũkũ na akoiga ndangĩnyita mbaru ngwatanĩro o yothe gatagatĩ wa kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Gavana wa Migori we akoretwo akĩaria mĩario rĩmwe ĩtegũtwarana, ndaramenyeka wega kũrĩa angĩgwa, no nĩ mũndũ ũraria ũmũthĩ o rũciũ agacoka akagarũra mĩario. Wanga areka atĩa nĩgetha atuĩke mwene hinya wothe kĩama-inĩ kĩa ODM? Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria. Nĩ kũratuĩka atĩ Wanga nĩ ambĩkĩte mũbango mũnene mũno wa gũikia nja kana gũtindĩka mũndũ wothe arecirĩrĩria nĩ thũ yake. Thũ yake haha tũraiga mũndũ wothe arecirĩrĩria no akorwo akĩmũtwarithĩria ũcindani-inĩ kĩama kĩa ODM. Kũratuĩka Wanga nĩwe ũkoretwo agĩbanga ũrĩa mũndũ wothe arona nĩ agĩte na uge na mũndũ ũcio hihi no acoke gũtuĩka wa kũmũtindĩka kana gũcindana nake. Agabanga ũrĩa andũ acio othe mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũikio nja. Nĩkĩo atĩ deputy wake wĩtagwo Oyugi Magwanga aratindĩkirwo nginya arakinya handũ aroiga nĩ atiga wĩra, nĩ araresignĩra na aratiga wĩra. Ona to ũcio wiki, kũratuĩka MCAs ana kũrĩ mwena wa Homa Bay County nao nĩ kũratuĩka nĩ meheretio kuma kamĩtĩ-inĩ cia bata cia county nĩ gũkorwo atĩ nĩ monekete kaĩ makoretwo makĩnyita mbaru PS Raymond Omoro. Wanga ona kũrĩ o ũguo no arakĩgeria kwĩyendia, koguo na agĩka maũndũ maya mothe nĩ arageria kwĩyendia na kwaria na mũingĩ. Kũratuĩka Wanga akoretwo agĩka mĩcemanio kĩheri na kũratuĩka oro mũthenya oro mũthenya Wanga nĩ arakorwo agĩka mũcemanio ũtanyihĩire ũmwe wa mũingĩ, na atĩ nĩ tagũrire ka helicopter tondũ atũraga nayo rĩera-inĩ, na helicopter ĩno nĩyo ya kũmũteng'eria kuma mũcemanio ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, koguo atũraga mĩcemanio kũndũ gũtiganĩte. Nĩwe ũkoretwo agĩtindĩka mĩcemanio ĩtagwo Lead the Ground. Ĩno nĩ mĩcemanio ĩrĩa makoretwo nayo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Nĩ mekĩte mĩcemanio ta ĩno kũrĩa mwena wa Nyanza, na nĩ mekĩte mĩcemanio ta ĩno Nairobi, na nĩ kũratuĩka kwĩna mĩbango wa gũthiĩ na mbere na mĩcemanio ĩno kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũrĩ na kĩriga kũrĩa mbeca ici cia mahelikopta maya ndagweta ikoretwo ikiuma, tondũ aya nĩ andũ magĩkoretwo makĩoneka mena ũingĩ wa thendi. Helikopta ici imwe nĩ maracihũthĩra na magatinda magathiũrũrũka nacio. Nganja cikoretwo ciĩho kuria mbeca ici magĩkoretwo makĩruta. Wanga no akoretwo akiuga atĩ Edwin Sifuna ndakanakinyithie magũrũ kũrĩa mwena wa Nyanza, areciria no ahingithie Nyanza nĩgetha atue Nyanza tarĩ gĩcigĩrĩra gĩake gĩa gĩsiasa, na nĩkĩo akoretwo akĩruta mĩkana akoiga andũ arĩa maroneka ka mangĩthikĩrĩrio na andũ arĩa maroneka karĩ aregani matikakinyithie magũrũ gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza nĩgetha akorwo agĩtigwo akĩoneka karĩ owe koigi na nĩwe rĩingĩrĩro rĩa mwena ũrĩa wa Nyanza. Mũthenya ta wa Thursday kiumia gĩthiru, Wanga ngathĩti ĩno aratarĩria ũrĩa athiĩte na akahanyũka mĩcemanio ĩtatũ ya mũingĩ. Oimĩte Kisumu agathiĩ Homa Bay akahanyũka nginya kũrĩa mwena wa Siaya, na nĩkĩo ka helicopter gaka ngũgwetete ge ga bata nĩgetha agakĩhota kũrũga ta ndahia koima haha agathiĩ harĩa hangĩ, agĩthiĩ na mbere na kwĩbanga nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe ndĩratarĩria. No mũno Wanga kũratuĩka thikũ ici nĩ ahingũrĩirwo mĩrango ya thingira wa iregi, athiaga State House o ũrĩa ekwenda na ndathiaga rita rĩmwe. Ũyũ nĩ mũndũ ũtũraga onekaga kũrĩa mĩrango-inĩ kana ihingo-inĩ cia State House, koguo nĩ mũndũ ũthiangaga kũrĩa State House na athiaga State House o ũrĩa ekwenda. No mũno makĩria no agĩkoretwo anyitĩte President William Ruto ũgeni hĩndĩ ĩrĩa President akoretwo agĩcera mwena ũrĩa wa Nyanza na mũno nginya gĩcigo gĩkĩ kĩa Homa Bay. Mĩtugo ĩno ya Wanga rĩu kũratuĩka nĩ yambĩrĩirie kũraraka andũ amwe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, na governors amwe rĩu nĩ mambĩrĩirie gũtĩra mĩcemanio yake. Kũndũ ta Ahero ciumia igĩrĩ thiru, Wanga nĩ oigĩrĩirwo nĩ mũingĩ ĩretagwo heckling, akĩugĩrĩrio nĩ mũingĩ ũrĩa wonekaga wĩna mathũgũta. Na kiumia gĩthiru nĩ arĩ na mũcemanio wa Lead the Ground kũrĩa mwena wa Kisumu, no gavana wa gĩcigo gĩkĩ wĩtagwo Anyang' Nyong'o ona ndathire mũcemanio ũcio. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrĩa atongoria a mwahũ ũyũ wa Wanga marutagĩra Sifuna na mwahũ wake mĩkana, makĩmeraga matikanakinyithie magũrũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mũcemanio ũcio Nyong'o nĩ acokire kuoneka nĩ aũhutatĩire kana ona ndagĩthire mũcemanio ta ũcio. No tũrĩ o haha, ndeto nĩ iroiga atĩ rĩu Wanga na PS ũyũ wĩtagwo Omoro atĩ nĩ makoretwo na mbara nditũ na nĩ mbara ya heho, no rĩu gũgacoka kumbũka atĩ rĩu mbara ĩno nĩ yambĩrĩirie kũhiũha. Aya nĩ andũ makoretwo mena njema, no andũ nĩ andũ makoretwo mena hutatanĩro, mbara ya heho. No ngathĩti ĩno rĩga rĩu mbara ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩha. Omoro na Wanga othe nĩ andũ moimĩte kũrĩa mwena wa Homa Bay, nĩkĩo atĩ Wanga araherithĩtie MCAs ana arĩa maronekaga marĩ aruna a Omoro. MCAs aya na kũratuĩka nĩ marĩ na mũcemanio na Omoro, nĩ mũcemanio wekĩkĩte kũrĩ February 6, na Wanga amenya atĩ a MCAs aya nĩ mathiĩte mũcemanio na Omoro nĩ acokire kũrakara mũno, na mũcemanio gũkamenyeka warĩ kwa Omoro mũciĩ kũrĩa mwena wa Karachuonyo. MCA acio nĩ ũndũ wa kũherithio makĩrutwo kamĩtĩ-inĩ cia bata, na makĩrutwo nĩ merirwo atĩ mũtingĩcoka gũtuĩka atĩ mũrĩ athiritũ a thũ ya gavana, mũcoke mũthiĩ na mbere na gũikarĩra kamĩtĩ cia bata. Koguo acio nĩ macokire kũingatithio. No tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno, atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa ODM mwahũ wa Oburu Odinga rĩu nĩ maroneka makĩaria mĩario ĩroneka ĩtekũringana. Ĩno nĩ mĩario ĩgiĩ mĩbango yao ĩrĩa menayo na thirikari. Mwena ũmwe atongoria aya nĩ makoretwo makĩina nyĩmbo cia ũgoci wa president, ona nĩ makoretwo makiuga ũrĩa president egũgĩkorwo agĩthurwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Nĩ makoretwo makiuga nĩ maretha ngwatanĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. No mwena ũngĩ rĩu ningĩ magacoka makoneka makĩaria mĩario ĩtarataũkĩka, kana hihi ona mĩario ĩroneka ĩgĩthiĩ mũgarũ wa maũndũ, ta hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mũcemanio kũrĩa Mwena wa Mombatha mĩcemanio ĩno yao makoretwo makiuga atĩ nĩ ya leader ground me Mombatha. Atongoria aya kũratuĩka nĩ magathagĩrĩria President William Ruto na njĩra nene mũno, no magĩthiaga na mbere na kũgathĩrĩria President William Ruto o mũcemanio ũcio, Junet Mohamed agĩkũmithia mũndũ wĩtagwo Okiach Salah mũno nĩ kuga kana na agĩcoka kuga ũyũ wĩtagwo Okiach Salah atige gũcabithia T-shirt cia ODM iria cionanagia nĩ T-shirt cia ODM, no mbica ĩrĩa yacabithagio nĩ mbica ya President William Ruto. Kwoguo ũyũ nĩ akũmithirio mũno na akĩrwo athiĩ na mbere na gũcabithia T-shirt cia ODM ciĩna mbica ya President atĩ ahota gũkorwo akĩoerwo makinya ma ihera. Gĩkĩ kĩũndũ nĩ kĩrigithĩtie andũ kana hihi andũ aya mena maũndũ mangĩ makoretwo magĩcora. Ũririkane Junet nĩwe warĩ MC thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. No ihinda-inĩ oro rĩu, ciama cia ODM na UDA nĩ ibangĩte mũcemanio wa MPs othe hamwe ĩrĩa ĩtagwo PG. Koguo mena mũcemanio wa MPs a ciama ici cierĩ maturanĩirwo hamwe, atĩ na mũcemanio ũyũ ũrendwo wĩkĩke nĩgetha mathũrime ndeto ya 10 point agenda ĩrĩa President William Ruto na Raila Odinga mekĩranĩire ngirimiti mĩaka 2 mĩhĩtũku. Mũthenya wa ira, kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ kĩrarĩ na mũcemanio wa kamĩtĩ nene ya kĩama. Ũyũ nĩ mũcemanio Edwin Sifuna arang'athirie na ndanathiĩ mũcemanio ũcio. No ihinda-inĩ rĩu, kamĩtĩ ya Nandiko nayo rĩu nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩnengerana riboti yayo ya mũthia. Ĩno nĩ riboti ĩrĩa ĩgũtuonia wega ici ciĩtagwo 10 point agenda ũrĩa ithingatithĩtio, ona kana hihi maũndũ marĩa makĩrĩtwo nĩ megũkinyanĩrio, tũmenye kana nĩ magĩkinyanĩire. Timu ya gũthingatithia agenda ici yamũrĩtwo mweri 6 mwaka mũthiru. Ĩno nĩ timu ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Dr. Agnes Zani. Zani nĩ aroiga ũrĩa kamĩtĩ yake ĩrutĩte wĩra mũnene, ũrĩa kamĩtĩ yake ĩthiũrũrũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩoya mawoni. Nĩ moete mawoni ma andũ matiganĩte, makoya mawoni ma honge itiganĩte ta honge cia magoti, honge cia bunge na maũndũ macio mothe, na akoiga maũndũ mamwe ta mũtaratara wĩgiĩ mogarũrũku kamĩtĩ-inĩ ya IEBC. Akoiga atĩ maũndũ macio mothe nĩ ta marĩkĩte. Andũ nĩ magĩetereire kuona maũndũ maya megiĩ riboti ĩno yanandĩkwo ĩkĩneanwo na kamĩtĩ ĩno. Ndakorwo ndatarĩria nĩ wĩra wayo ũthiĩte gũgĩthira, koguo mekũrĩkĩria na kũneana riboti ĩyo. Ngwamba gũtithia na ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ndatithia ngwĩre atĩrĩrĩ. Gũkũ nĩ gwa kũrana. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria magathĩti tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye wa Mbũgua Mena. Ririkana kũrĩa mwena wa Iran nĩ ĩrathire na mbere na gũ strike back mwena wa USA, nĩ ĩrakorwo ĩkĩgũtha ciĩtagwo embassy cia USA kũrĩa mwena wa Dubai, na o hamwe ĩrakorwo ĩkĩgũtha army base iria cikoragwo kũrĩa mwena wa Dubai. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Rĩu twetereire tuone USA ĩgũkorwo ĩkĩreact atĩa thutha wa gũkorwo ĩkĩũria Spain ĩkorwo ĩkĩmaĩtĩkĩria makorwo makĩhũthĩra army base ciao nĩgetha gũkorwo magĩ attack USA. Already nĩ hetwo rũtha gũkorwo ĩkĩhũthĩra iria cia Britain, na ũguo nĩguo mbara ĩyo ĩrathiĩ na mbere gũ shape up. Gũkũ nĩ gwakũra na ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria kana gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũrehera marĩa me magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria marĩa me magathĩti-inĩ tũkĩreherwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbugua Men kuma kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Reke tũthiĩ na mbere. Ngathĩti-inĩ ya The Standard, mĩeri 2 rĩu ona ti mĩthiru kuma arimũ othe bũrũri-inĩ wa Kenya mathamĩrio thĩinĩ wa ũtungata wa SHA. No rĩu ona mĩeri 2 ĩtathirĩte, arimũ nĩ mambĩrĩirie gũkaya no mateta menamo. Ona rĩu nĩ kũratuĩka atĩ arimũ maroiga macokio mũbango-inĩ wao wa tene, tondũ marora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa SHA nĩ maũndũ ma gĩtango. Arimũ nĩ marateta mũno na makoiga SHA nĩ gĩtango gĩtheri. Kwa maroiga ona matirona ũteithio, gũtirĩ ũteithio marona hĩndĩ ĩrĩa ona famĩlĩ ciao mathiĩ gwetha ũteithio thibitarĩ-inĩ. Gwathũka mũno, arimũ maroiga macokio mũbango-inĩ ũrĩa maratũraga, tondũ atĩ SHA nĩ ĩtũmĩte mambĩrĩrie gwĩka harambĩ cia thibitarĩ, na arimũ ona angĩ magakinya handũ mahingĩrĩirio thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha bills. Chairman wa KUPPET etagwo Boko Milemba aroiga kahinda-inĩ ka mĩaka 15 arimũ matirĩ mekithia harambĩ cia ndwari kana mĩrimũ, no rĩu harambĩ nĩ mambĩrĩirie gwĩka na kũhingũra group cia WhatsApp, tondũ hĩndĩ ciothe mathiĩ kũrigitwo thibitarĩ-inĩ marakora SHA ndĩramateithĩrĩria. Nĩkĩo amwe ũraigua atĩ nĩ mahingĩrĩirio thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha bills. Arimũ othe ririkana mathamĩirio SHA Dithemba 1, na hĩndĩ ĩyo magĩcoka makĩrwo atĩ package yao rĩu nĩ ya mwanya, makĩrwo package yao nĩ ĩgacĩrithĩtio mũno, na makĩrwo package yao rungu rwa SHA atĩ nĩ mathondekerwo ĩrĩa ĩrĩtigagĩrĩra mĩrimũ yothe nĩ makorwo makĩrorwo kana nĩ marĩrigitagwo wega. Makĩrwo nginya mena ũtungata mũkinyanĩru wa maternity, na magĩcoka makĩrwo nginya arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo ya ndĩra kana mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo chronic, makĩrwo maũndũ macio mothe nĩ marũmbũĩtio na mekũrũmbũiyo na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Makĩrwo rĩu gũtirĩ thibitarĩ matangĩthiĩ, no mathiĩ thibitarĩ o yothe bũrũri-inĩ wa Kenya na macoke gũtuĩka nĩ mekũrigitwo, na atĩ mathiĩ marĩkoragwo mamũkĩrĩtwo wega na magacoka kũrigitwo ihenya ihenya. Magĩcorerwo mbica yarĩ thaka mũno, ũndũ watũmĩte anene a union cia arimũ onao makiuga deal ĩyo nĩ namba 1, makiuga ĩyo nĩyo tũkwenda. Rĩu arimũ No gukaya marakaya maroiga ati thaa ici uguo guthukite muno ni undu wa mathina maria makoretwo makiona matirahota kuriha mbia cia thibitarĩ, angĩ makahingĩrĩrio, ona marĩa marĩkĩtie kũhurũka kũratuĩka mĩĩrĩ ĩgacoka kũregwo nayo nĩ thibitarĩ. Rĩu arimũ maroiga kaba macokio kũrĩa matũraga tondũ matirĩ mona mathĩna maya. No arimũ maroka gũkaya o ũrĩa Akenya a kawaida matũire makaĩte. Akenya a kawaida nĩ makoretwo magĩkaya makoiga ũhoro ũyũ wothe wa SHA nĩ ũhoro ũtaramateithia. Arimũ matiroĩ mathĩna maya, nĩkĩo maroiga mĩaka 15 matirĩ meka harambee ya ũrigiti. Rĩu moka o harĩa Akenya a kawaida magĩtũire, tũgĩkae twĩ hamwe. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, rĩu ningĩ thirikari nĩ yugĩte atĩ mũhĩndĩ wa Adani ndaracokio thĩinĩ wa deal ya ũgũri wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, kana tuge ũkomborithia kana ũramati wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, na atĩ mũhĩndĩ ũyũ wa Adani ona hatirĩ handũ abangĩtwo thĩinĩ wa mĩtaratara ĩrĩa ĩho mĩerũ. Davis Chirchir aroiga ndeto ĩno yothe ĩkoretwo ĩkĩrwo atĩ Adani nĩ aracokerio deal, aroiga ĩno nĩ ndeto ya mũhuhu na nĩ maheni matheri. Adani, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria akoiga ĩkoiga kĩarĩ gĩconoko kĩnene mũno kũrĩ bũrũri wa Kenya. Kwabangĩtwo ũrĩa Adani egũgĩkorwo akĩneo ũramati wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA egangare na kĩharo gĩkĩ mĩaka 30, na no gwacokete kumbũka atĩ thutha wa mĩaka 30 nĩendaga kũneo kĩenyũ gĩa kĩharo gĩkĩ, nĩ aneagwo 18% ya kĩharo gĩkĩ nĩgetha akorwo akĩgarĩka kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia tene na tene. No ndeto ici nĩ ciacokire kwĩha mũno na Adani ũyũ gũgĩcoka rĩu ningĩ kũritũha tondũ nĩ acokire kuonekana na mahĩtia ma ngukumio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkĩte atĩ arutĩte mahaki ma ciringi birioni 30 nĩgetha aheo kandarathi ya ũthondeki wa thitima ya rĩera ya riũa kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩacokire gũtuĩka tarĩ gĩconoko na thirikari ya Kenya ĩconokete ĩkĩhanyũka ĩgĩkanja deal ĩno ya Adani. No ona ĩgĩũka gũkanja deal ĩno ya Adani, Akenya no makaĩte na Akenya makoiga ĩno deal ĩihũrĩte nduma na mationekaga makĩmĩenda. No rĩu nĩ kũragĩte na nganja tondũ kũracoka gũtuĩka mũhĩndĩ ũyũ no arenda kũgererio mũrango wa thutha. Minister aroiga atĩ gũtirĩ na mũbango ta ũcio, na ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria maũndũ maya mothe haha. Ha deal ĩno ya kanjirwo, tondũ deal yake gũtuĩkaga ya mbere nĩ yagĩkanjirwo. Deal ĩno yakanjwo no twathire hathara, tũtiatigirwo oro ũguo, no twagĩire rũkunyo rwa ciringi mirioni 243, 243 million, tondũ ndeto ici ciothe nĩ ciacokire gũthiĩ magoti-inĩ. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire atĩ nĩ akanjĩrwo deal, no twacokire gũte ciringi mirioni 243. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, rĩu nĩ ta kwĩna mbara njerũ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, na President Uhuru Kenyatta, President wa gatene Uhuru Kenyatta akamũrĩkwo na agokererwo mũno nĩ ũndũ wa kuoneka nĩ aiyũkĩtie Fred Matiang'i ta mũrĩrũkia wa bendera hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩake kĩa Jubilee kĩrathiĩ na mbere na kuga nĩ kĩreharĩria nĩ ũndũ wa ithurano.